twimura at nema utana tariaki Jesu newe ritoa ria eni newe motu Fafa niukenaga Amen. Detroit again. Fafa niukenaga niudu Daithia nyina wa nyeki. Amen. Nĩ rwĩmbo rũndathimaga tu mũngĩnjĩtĩkĩria tũrũine rũu. Amen. Rekei tũrũgame tũinĩre Ngai tondũ nĩ ma nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa eyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Aga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Imarĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Imarĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe itũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Itũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Taga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga twanĩrĩre tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai twanĩrĩre. Gena mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Amen. Hũrĩrai Ngai rũhĩm. Amen. Mũikare thĩ mwathani agocwo. Nĩ gĩkeno kĩnene na ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ Ngai atũhete tũgakorwo tũgĩcemania gĩikaro gĩkĩ gĩake. Nĩ ngatho na nĩndĩracokeria Ngai ngumo na ũgoci nĩ ũndũ wa harĩa atũkinyĩtie. Kweri 2020 ũngĩmĩrora aingĩ kana nĩtũgereire through a storm, no Jesu nĩ mũrata mwega na ti therũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ. Maũndũ marĩa tũgereire ma 2020 aingĩ aitũ ona nĩ ũndũ wa virus na maũndũ mangĩ makĩmucie nĩ maũndũ mangĩ, no Jesu nĩ mũrata mwega. O toguo andũ aira acio maruta ũira erĩ, ithe wa Amos na nyina wa Shiro, ti therũ nĩ mũrata mwega. Ngai aramũrathime na nĩngenete nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ na nĩ mwakĩigua he mũndũ njũĩ na nĩ anjũĩ makĩria gũkĩra ũguo. No heane rũgano rwakwa na nĩ wega kũigua rũgano ta rũu hingo ĩrĩa igua. Amen. Nĩ tondũ ona ndamaka ndireciragia no ũhote gũcoka mĩaka ĩyo yothe nginya nĩ njũĩ kũrĩ andũ nginya meka mathabu
mona ona matuko makwa nĩ mathiangĩte no nĩ ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa mama Esther nĩ gũkorwo nginya kuma Haringam Nairobi na gũkorwo nĩ twagĩcokire tũgĩcemania gũkũ atĩ no ũheane maũndũ maingĩ nĩ mũtumia twaragia nake kaingĩ ona wiki igĩrĩ nĩ thirĩte na ngũmũragia karĩ kĩ ndekire tũndikoretwo tũkĩaria nake. Mwathani agocwo, mũrĩ kĩrathimo na nĩ ndĩragoca Ngai ona nĩ ũndũ wa kanitha ĩno na nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Pastor Jacob na mũtumia wake Alice na ciana ciao Abby na Eva. Ngai ameke wega o harĩa marĩ, nĩ ndĩmaroraga na magakorwo nginya marĩ kĩrathimo harĩ nĩ tondũ nĩ andũ anini but nĩ meheanĩte harĩ gũtungata Ngai. Mwathani agocwo, Ngai ameke wega o harĩa marĩ. Nĩ tũrakĩona kwenda matoe mwarĩ wa nyina Joyce Ngai amwĩke wega. Danieli, Mwathani amwĩke wega. Otherwise nĩ ũndũ mwega na wa gũkena gũkorwo twĩ nyũmba ya Ngai na mũrĩ kĩrathimo harĩ niĩ. Ona igua ngĩgeria gũcokera rwĩmbo rũu mama Wanyeki nĩ tondũ ona njũkĩte gũkũ na kĩgoco nyine tu kĩgoco kĩu gĩkorwo gĩ gũkũ nĩ njigua ngĩiganĩra mũno na ngaigua ngenete, anga nĩ njiguaga ũguo kaingĩ ndauga na hihi nĩ ndĩgeragia ingĩgĩa kĩheo gĩa kũina ona niĩ ndĩkwĩaga rwĩmbo. Nĩ ngenagĩra andũ arĩa mahotaga kũflow kuma rwĩmbo rũmwe nginya rũngĩ matagũtuĩka confused, toguo ndatuĩka confused. Nĩ kĩrathimo kũinĩra Ngai. Merry Christmas. Nĩ wiki ya Christmas. Merry Christmas. Mwathani agocwo. Nĩ wiki njega ya gũkangaĩra gũciarwo kwa Mwathani Jesu na nĩ aciarĩtwo thĩinĩ wa ngoro yakwa na agakorwo arĩ kĩrathimo. 2020 nĩ njega nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani agocwo. He rwĩmbo twainaga tũkaga ndĩ mũthigari ita-inĩ ndĩ mũthigari ita-inĩ ndĩ mũthigari ita-inĩ ndĩ mũthigari ita-inĩ rĩa Jesu. Reke ngwĩre maũndũ mamwe nĩ mendaga ũthigari. Mwathani agocwo. Kũrĩ matukũ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũgatuĩka a soldier na soldier agaga guoya na soldier agatuĩka courageous na akauga maũndũ maya nĩ ngũma face nĩ tondũ I'm a soldier in the army of the Lord. Mũini nĩ athiaga akauga let me die ũguo no we ndũgũkua nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa Jesu na thĩinĩ wa Jesu nĩ gũtũũra tene na tene. You are soldier in the army of the Lord. Ona maũndũ moka mũtũũro-inĩ maku ndũgũthira tondũ we ndũrĩ wa gũthira tondũ we you are soldier in the army of the Lord. Nĩ wega gũtuĩkaga athigari ũkaga guoya ona ndwari yoka ũkaugaga ndwari ndigũgwĩtigĩra tondũ ndĩ na Mwathani ũrĩa thĩinĩ wakwa nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ thĩ. You are soldier in the army of the Lord. Na nĩ njĩtĩkĩtie ndĩ a soldier. Kũrĩ ngo ndathiĩte camp ya ũthigari na gũkũ Fort Kentucky, rũgano nĩ rũingĩ na nĩ ndathomire tũmaũndũ tũingĩ. Kũu nĩkuo kwarĩ kwa mbere gwakwa kũnyita mũcinga na ngamenya tactics ũrĩa thigari ithiaga kĩrĩa ĩkũrũa. Nĩ twarutagwo tactics nyingĩ. Rĩmwe nĩ twaikarĩte mathaa, twathire mũtitũ ta mathaa 24 continuous. Mũgaikara gĩthaka ũkuire tũirio twaku ndũrerwo hingũra ũrĩrĩa nginya ngĩũria mũndũ atĩ kaĩ gũtararĩo gũkũ akĩnjĩra aca rĩu wĩ haro-inĩ na wĩ haro-inĩ rĩ karĩa nyamũ getagwo meal ready to eat kwa thigari nĩ makoragwo nacio. Koguo wathiĩ haro-inĩ ndaugaga atĩ nĩ marĩtũhe ihinda rĩa kũrĩa gũtigũikara thĩ kũrĩa aca. Twaingĩrire mũtitũ na gũkũ Kentucky tũgĩikara hakuhĩ thikũ igĩrĩ. Mũthiaga mũkaĩkĩra bagi mũthiaga mũkerwo nĩ mwakinya rũĩ no nginya mũmenye ũrĩa mũkũhetũka. Ũcio nĩ thigari cia gũkũ thĩ mũkĩrutagwo tactics. Yetagwo bold ndiũkanondirikana yetagwo bold of night bold. Atĩ no nginya wĩ mũthigari ũhote kwaga gũkorwo ũtagũkoma mũno ũtakũrĩa mũno na ũhote gũsurvive thikũ igĩrĩ ũtarĩ ũrahurũka. No gũthiĩ mũrathi ũtukũ mũthenya ũgũka but no kwĩhingo ũthigari ũcio ũkinyaga thĩinĩ witũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Gũgakorwo kwĩ maũndũ tũkũrũa namo ma roho ma igũrũ makĩria na maũndũ macio hingo ũrĩa warũa namo ukamenyaga you are soldier in the army of the Lord. Na turuaga na njira ya guturia maru mbere ya Ngai na kumuhoya na kumuinira. Mwathani agocwo.
Rĩu kwoguo ũthigari ũrĩa twĩtĩtwo naguo wa kũrũa naguo ti wa gũkũ thĩ nĩ wa na gũkũ igũrũ, na nĩ tũhotaga kũrehe maũndũ ma nduma marĩa matũrigicagĩria kana marĩa mageragia gũtũnina, nĩ tondũ nĩ tũhetwo ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwoguo you are soldier in the army of the Lord. Ndĩ mũhonoku, nĩ tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na thĩinĩ wa ibuku wa Danieli, Daniel chapter 3, kamuhari ga 31, 35. Na nĩ tũgũthoma Danieli 3, kamuhari ga 31, 35. We mũthamaki, nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku. Ũrũgamĩte na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ ituanda ũkĩona. Naguo mũhianano ũcio watariĩ ũũ: mũtwe waguo warĩ wa thahabu iria njega, nakĩo gĩthũri kĩaguo ona moko ciarĩ cia betha. Nayo nda yaguo na ona ciero ciarĩ cia gĩcango. Namo magũrũ maguo marĩ ma kĩgera, na makinya maguo marĩ ma kĩgera gĩtukanie na rĩũmba. Nawe ũkĩworagĩra o nginya ũgĩcoka ũkĩona he ihiga rĩenjetwo, no ti moko ma andũ marĩenjete, narĩo rĩkĩgwĩra makinya ma mũhianano ũcio, o macio mombĩtwo na kĩgera gĩtukanĩtio na rĩũmba, narĩo rĩgĩkĩmamenda biũ, nakĩo kĩgera kĩu gĩkĩmendeka hamwe na rĩũmba na gĩcango na betha na thahabu, igĩkĩmemendeka ciothe hamwe igĩtuĩka ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhero-inĩ hindo ya themithũ, nacio ikĩhuhũkio nĩ rũhuho igĩthira biũ na itigana gũcoka kũmenyeka harĩa irĩ. No ihiga rĩu rĩagũthire mũhianano ũcio rĩkĩneneha rĩgĩtuĩka rwaro rwa ihiga, narĩo rũkĩihũra thĩ yothe. Kamuhari ka 44 nginya kamuhari ga 45 gakauga, na rĩrĩ hĩndĩ ya ũthamaki acio nĩguo Ngai wa igũrũ akahanda ũthamaki ũrĩa ũtagacoka gũthario, o kana wathani waguo ũneanwo moko-inĩ ma andũ angĩ, no nĩ kũmemenda ũkamemenda mothamaki macio mangĩ ũmanine biũ, naguo ũtũũre wĩhandĩte tene na tene. O ta ũguo wonire ihiga rĩu rĩenjetwo kĩrĩma-inĩ igũrũ, nĩ ti moko ma andũ marĩenjete, rĩkĩmemenda kĩgera na gĩcango na rĩũmba na betha na thahabu. Ũguo noguo Ngai ũrĩa mũnene amenyithirie mũthamaki witũ ũrĩa ũgatuĩka thutha-inĩ. Mwathani, thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, reke gĩtuĩke gĩa kũrathima ciana ciaku Mwathani, na gĩake na njĩra ya revelation njerũ nĩ ũndũ wa Roho waku mũtheru. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ mũthamaki waikaraga Nebukadneza, ũrĩa waikaraga Babuloni. Rũgano rũrũ rwĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli, mũthamaki nĩ arotire kĩroto kĩarĩ gĩa kũmũmakia, na hingo ĩrĩa arotire nĩetire andũ aingĩ, arogi, ona andũ a kũringa ciama ngũrani, nĩgetha moke mamwĩre ũhoro wa kĩroto gĩake.
ndameraga kiroto endaga moke mamenye nĩ atĩa arotire Nebukadneza na macoke mamũtaũrĩre ũrĩa kiroto kĩu kĩrauga. Bible ĩkauga atĩ nĩonirio mũhianano warĩ mũnene mũno wa kũmũmakia kiroto-inĩ kĩu, na andũ arĩa othe ogĩ etire magĩũka bũrũri-inĩ ũcio wa Babuloni kũmwĩra ũhoro wa kiroto kĩu matiahotire gũgĩtaũra. No Danieli ũrĩa woetwo kuma he ciana cia Isiraeli agatwarwo kũu bũrũri wa Babuloni, like a captive, nĩahotire kũhoya Ngai na Ngai akĩhota kũmuonia kiroto kĩrĩa mũthamaki arotete na akĩhota gũgĩtaũra. Nĩtũgĩaga Ngai nĩatwaragĩria na njĩra ya iroto, na iroto nĩciũkaga na mũthemba na kaingĩ kũrĩ age ĩkinyaga, Biblia ĩkauga, especially harĩ athuri aitũ aya aniarĩ angu hanini, he mĩaka ĩkinyaga Ngai agacoka gũkwarĩria mũno mũno na ũhoro wa iroto. Ta niĩ reke njuge ndirĩ mwega na iroto mũno, no harĩ ũndũ ũrĩa menyaga atĩ Ngai nĩaranjĩrĩria na a certain dream. For example, kiroto kĩngĩũka mũthenya rita rĩa mbere, kiroto gĩcoke gĩũke rita rĩa kerĩ, na kiroto gĩcoke o ũguo kĩroka rita rĩa gatatũ, nĩmenyaga kiroto kĩu ti ũndũ wa kawaida. Koguo hingo nĩ rĩthiaga rĩngĩ ngageria kũmenya kiroto kĩu ndarota kĩrauga atĩa. Na ũngĩkarota kiroto ũrona nĩ ũraririkana wega mũno, nĩ wega kũhoya Ngai akũhe ũtaũru wa kiroto kĩu, kana nĩ wega gwĩta o mũndũ ũngĩ, hihi ũhoyaga Ngai, mũrata kana mũtungatĩri, nĩgetha ũmwĩre kiroto kĩu ũkoretwo ũkĩrota, na no agũteithie gũgĩtaũra, tondũ rĩngĩ kũrĩ iroto imwe nditũ ũtangĩhota gũtaũra. Kũrĩ andũ maugaga ũrĩa ũkũrota nĩ wega ũkĩre, angĩkorwo nĩ kiroto kĩtauma kĩega ũkĩhoere nĩgetha kiroto kĩu gĩthire. Kana angĩkorwo nĩ kiroto ũrona kiuma kiroto kĩega, ta ũrĩa Joseph arotaga akarota mĩaka 7 ya ngano na mĩaka 7 ĩtarĩ ya ngano, nĩ wega kũgĩa na ũtaũru wa kiroto. Koguo mũthamaki ũyũ wetagwo Nebukadneza ndoĩ Ngai, no reke ndĩmwĩre Ngai nĩaragĩria andũ o ũrĩa matariĩ. Nĩaragĩria thamaki, Ngai nĩahũthagĩra thamaki, ona president ũrĩa twĩ nake no amũhũthĩre, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũcagũraga athamaki. Koguo no ũkorwo nĩagĩire kiroto gĩkĩ, na ona mũhianano ũyũ, nĩonire mũhianano wombĩtwo kĩongo gĩakĩo kĩarĩ gĩa thahabu, gold, nĩguo yombĩte kĩongo kĩu kĩa mũhianano ũcio onire. Nakĩo gĩthũri haha kĩombĩtwo na feather, kana tuge na njĩra ĩngĩ silver. Andũ marenda kũigua gĩthũngũ, Daniel chapter 3 verse 135, Nathan, nĩguo tũrathoma. Na mũhianano ũcio warĩ na nda yaguo na ciero, nĩombĩtwo na bronze, o ũrĩa tugaga na Gĩkũyũ gĩcango. Nakĩo magũrũ makĩo, mũhianano ũcio wombĩtwo na kĩgera, iron. No magũrũ ma mũhianano ũcio warĩ mũnene mũno, watukanĩtio na kĩgera o hamwe na rĩũmba. That is, na Gĩthũngũ tiugaga iron na clay, andũ arĩa marathoma Bible cia Gĩthũngũ. Hingo ĩrĩa mũthamaki onire mũhianano ũcio rĩ, harĩ ihiga rĩokire rĩtombĩtwo nĩ mũndũ. Biblia ĩkauga atĩ rĩenjetwo, no rĩtienjetwo nĩ moko ma mũndũ. Kiuma harĩa rĩaumire na ũhoti wa Ngai, ihiga rĩu rĩgĩũka rĩkĩmemenda mũhianano ũrĩa, na mũhianano ũcio ũgĩtuĩka wa gũthira. History nĩ twĩraga kwĩ kamathamaki makoretwo magĩũka o kuma hingo ĩrĩa thĩ
yombirwo. Na hingo ĩrĩa ũrathoma ũhoro wa ũthamaki wa thahabu, gold, kana ũgathoma ũthamaki wa silver, kana ũthamaki wa bronze, kana ũthamaki wa kĩgera, kũrĩ mothamaki mokĩte thĩ. Mwanaigua mothamaki ta rĩu ũrĩa metagwo hingo ya Alexander the Great. Nĩ kwarĩ athamaki arĩa makoragwo thĩinĩ wa Aroma. Na andũ acio mokaga magakorwo nĩ marahota gwatha thĩ. In fact, mũndũ ta ũrĩa wetagwo Hitler, reke njoke hingo ya Second World War, njiguaga Hitler, Alexander the Great, hihi mwanaigua ũhoro wake, atĩ hingo ĩrĩa Alexander the Great arũire haro, agĩkinya akĩona atĩ gũtirĩ thĩ ingĩ cia gũkonka, atĩ nĩarĩrire. Nĩ tondũ augire, there's nowhere to conquer. In fact, ona andũ marigagwo mũno nĩkĩ gĩkoragwo na andũ. Ta rĩu mũndũ no akorwo na mbeca kana na hinya mũingĩ, no arenda gũkorwo nĩwe mũthamaki. Na andũ acio twanathoma history, ũkaigua mathamaki ma Roma, mathamaki ma Persia, ona mathamaki ma kũndũ ta ũcio ma Alexander the Great, ũrĩa wa Egypt, kana ũkaria ũhoro wa Pharaoh. History ũngĩthoma wega nĩ gũkwĩra ũhoro wa mathamaki macio. No nĩ mokaga nginya hingo ĩmwe nĩ magathira. Reke tũthome na kiugo kĩrĩa ũraigua ihiga rĩrĩ rĩretwo ihiga ti kĩndũ kĩngĩ tiga Jesũ. Ũthamaki ũyũ ũretwo ihiga rĩa Jesũ rĩgoka rĩmemende kana nĩrĩokire rĩmemende mathamaki maya mothe mekuo na rĩtuĩke rĩa gũtũra tene na tene. No ngĩthiĩ ibuku rĩa Luka nĩ hingo ya Christmas, Luka 1, rekei tũtwarane o kahora please, mũnũmĩrĩre nĩ ndũmĩrĩri Luka 1 kamũhari ka Luke 1 kamũhari ka 30. Let me see. Luke 1 verse 30. Biblia ikauga atĩrĩ, Luke 1 verse 30. Ka akĩmwĩra atĩrĩ, Mariamu tiga gwĩtigĩra, nĩ gũkorwo nĩ ũkinyĩirio nĩ wega wa Ngai, na atĩrĩrĩ, nĩ ũkagĩa ihu ũciare kahĩ, nako nĩ ũgagatua Jesũ, nake nĩ agatuĩka mũnene, ningĩ nĩ agetagwo mũrũ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nake Mwathani Ngai nĩ akamũhe gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩa gĩa ithe Daudi. Nake nĩ agathamakagĩra nyũmba ya Jakubu mĩndĩ na mĩndĩ, naguo ũthamaki wake ndũgathira ona rĩ. Amen. Ũthamaki ũtagathira rĩ ona rĩ. Na ko nĩ ũrenda heane topic ya ũhoro ũrĩa ndĩraria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ũthamaki wa Ngai, the kingdom of God. Atĩ ũthamaki ũyũ wa Ngai hingo ĩrĩa ũgoka ndũgathira rĩ kana rĩ. Ihiga rĩrĩa tũkwaragia ũhoro warĩo nĩrĩo ihiga rĩa Jesũ, nĩrĩo Jesũ. Jesũ nĩ okire gũkũ thĩ ahuana ta gakenge. Andũ a kũrĩa Israel, Ayahudi, nĩ metagĩrĩra mũndũ ũgoka no ũthamaki mũnene mũno, no hingo ĩrĩa okire nĩ tũĩ okire o ta gakenge. Na nĩ ũndũ wa gũka o ta gakenge kũrĩ andũ mamicire the point, tondũ okire ekana kanini kararĩra, na andũ aya Ayahudi metereire mũthamaki ũũka na ũnene wa matu-inĩ. No haha tũraigua nĩoka eta kahĩ gegwĩtwo Jesũ, na Biblia ĩkauga atĩ ũthamaki wake ndũgathira tene na tene. Na Ayahudi nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩ nginya matũire mecirĩtie atĩ Jesũ ndarĩoka. Nĩ tondũ makoragwo metereire mũndũ ũgũka anine thĩ kana acokie wathani wothe kũrĩ Ayahudi. Nĩkĩo ũiguaga amwe matiĩtĩkĩtie Jesũ, nĩ tondũ tagoka ta kana. No Jesũ okire na njĩra ya Mariamu, mũirĩtu wa mĩaka
kĩndũ 12 arĩ gakenge. No hau Biblia kauga ũthamaki ũcio wake nĩguo ũgatũũra tene na tene. Mwathani agocwo. Rĩu ũthamaki ũyũ rĩ nĩ wokire na nĩkĩo tũra celebrate Christmas. The kingdom of God is here with us. Rĩu ũthamaki wa Ngai rĩ ũrĩ thĩinĩ witũ. No kũrĩ hemwe mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio ũngĩkorwo atĩa wĩ thĩinĩ wakwa, na ndikĩonaga ngĩhotana, ndionaga ngĩthamaka, ndionaga ihiga rĩrĩ hihi rĩokire rĩkĩmemenda mathamaki maya ma gũkũ thĩ. No ũthamaki wa Mwathani Jesũ nĩ wokire na njĩra ya gakenge Mariamu, na ũgĩtuĩka wa kũihũra thĩ na ndũgathira tene na tene. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, ũthamaki wa Ngai rĩ ũmenyekanaga atĩa wĩ thĩinĩ waku? Ũngĩmenya atĩa the kingdom of God is with you? Nĩ wetĩkĩrire Mwathani Jesũ nĩma. Nĩ ũkũrĩa andũ maugaga ndathire makaririkana ũrĩa mahonokire, ndathire mũhunjia akĩnjĩra njokere ciugo ici na ngĩtuĩka wa gwĩtĩkĩra Mwathani. O ta ũrĩa tũkwĩragwo nĩ Mama Esther ũrĩa my father-in-law agĩtĩkĩrire Mwathani. No andũ amwe mauga niĩ ndinaigua. Ndaturia ndu, ndacokera ciugo, no kaĩ ndinaigua ũndũ ũcenjirie. Ona rĩmwe my son anjĩraga, how do you know atĩ Jesũ e thĩinĩ waku? Tondũ twĩragwo umbũre, waumbũra na kanua gaku na wĩtĩkie na ngoro yaku, ũthamaki wa Ngai nĩ ũgũka thĩinĩ waku. Nĩguo mwekire arĩa mũhonokete, nĩguo mwekire wĩtĩkĩre Jesũ acoke umbũre. No he mũndũ wanjĩraga itanakĩigua kĩndũ, akani ciciko nĩ ũkoragwo na ciũria nyingĩ, my daughter akiuga itanakĩigua ũndũ. But na njĩra ya wĩtĩkio rĩ, ũguo nĩguo ũthamaki wa Ngai ũkaga thĩinĩ wa ngoro yaku. Rĩu ũthamaki wa Ngai ũtario, ũthamaki wa Ngai ndũtarie maũndũ marĩa muonaga ta maitho maya ma andũ. Twĩ hamwe? No ũrorage mũndũ ukaugaga nake ũyũ rĩu kweri nĩ ũthamaki wa Ngai. Niĩ ndĩrona ũrĩkĩmbũte mũno ta gũthira the next minute. No ũthamaki wa Ngai ti na maitho maya muonaga. Nĩguo ũthamaki wa Ngai ti maũndũ marĩa twĩciragia manene mathĩ. Ta rĩu twarie tuge atĩ mũndũ mũthamaki wa gũkũ thĩ rĩ nĩ arĩ indo nyingĩ mũno cia gũkũ thĩ. Mũndũ mũnene arĩ kĩndũ gĩtagwo power. Mũndũ ũrĩ mũthamaki wa gũkũ thĩ rĩ nĩ ekaga maũndũ ũrĩa arenda. No we rĩ wĩ mũhonoku no ũthamaki wa Ngai ũkoragwo thĩinĩ waku. No ndenda gũkwĩra ũguo, maitho maya na meciria maitũ rĩ, ũguo tiguo kingdom ya Ngai ĩkoragwo ĩkĩnyitĩka. I mean, the kingdom of God is not what our physical eyes or what we. The kingdom of God nĩ kĩndũ spiritual, nĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ waku, na nĩ ũthamaki ũtathiraga tene na tene. Mũndũ mũngĩona nĩ ahurũka, ti kuga atĩ nĩ gũthirathira. Aca, ũthamaki wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wake na nĩegũtũũra tene na tene. Na nĩkĩ Jesũ aragia akauga atĩrĩ, njĩtĩkĩra thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩgetha ũgĩe na muoyo wa tene na tene. Koguo mũndũ angĩhurũka na mwĩrĩ ũyũ rĩ, ti kuga atĩ nĩ gũthirathira. Ũthamaki ũcio wĩ thĩinĩ wake ndũgathira tene na tene. Ona Jesũ hingo ũrĩa ambirwo mũtharaba-inĩ rĩ, andũ maugaga ũcio nĩ athira. Ona tũgũcoka kũmũigua atĩ akĩaria ũhoro wake. Aca, ũthamaki wake nĩ kwanjĩrĩria wanjagĩrĩria, tondũ ũthamaki wa meciria ma andũ rĩ monaga gũkũ thĩ. No caitani ndamenyaga amwamba mũtharaba igũrũ rĩ, ndoĩ na thiri atĩ ũthamaki wa Ngai hingo nĩguo ũkũmenyekana tene na tene. Na reke ngwĩre, Jesũ ambirwo ta mĩaka 2000, tuthiaga karenda na 2020, ambirwo, no njike mathabu macio, 2020 plus 33, no 2020 tuthiaga na karenda na Jesũ, ambirwo hingo, no ũthamaki wake tũtigatiga kwaria tene na tene. Mwathani agocwo. Rĩu rĩ, reke njarie ũhoro wa ũthamaki ũyũ. Thĩinĩ wa Aroma 14, Aroma 14 ngĩthi kũrĩkia. Ũthamaki wa Ngai ũkoragwo na maũndũ maya matatũ. Romans chapter 14.
verse 17. You can know how to go. Oh, yeah. Okay, get the verse here. Okay. Romans 14, verse 17. Biblia ikauga atiriri, nĩ ũndũ ũthamaki wa Ngai ti ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, na nĩ wa ũthingu na thayũ o na gĩkeno ũrĩa ciumanaga na roho kwa Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai ũkoragwo na maũndũ maya matatũ. Ũngĩmenya atĩa ũthamaki wa Ngai ũrĩ thĩinĩ waku? Mbere, ũthingu. Ũthamaki wa Ngai ti ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, no nĩ wa ũthingu. Thĩinĩ waku nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria ũthingu. Thĩinĩ waku rĩ, nĩ gũkoragwo na thayũ. Na thĩinĩ waku rĩ, nĩ gũkoragwo na gĩkeno. Maũndũ maya matatũ, hihi ona ũngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ngũkorwo ngĩaria, ririkana maũndũ maya matatũ. Thĩinĩ waku nĩ ũkoragwo ũkĩrirĩria ũthingu, na thĩinĩ waku nĩ gũkoragwo na thayũ, na thĩinĩ waku nĩ gũkoragwo na gĩkeno o iria ciumanaga na Roho Mũtheru. Righteousness, peace and joy in the Holy Ghost. Ũhoro wa gũkorwo na thayũ. Thayũ ũkaiguaga ona kũrĩ mathĩna marĩa wĩ namo, Ngai nĩ akũheaga thayũ ũtarĩ wa kawaida. Thayũ ũrĩa Jesũ aheanaga ti ta thayũ wa gũkũ thĩ, nĩ thayũ umanaga na igũrũ. Na hingũra wa thayũ ũcio waingĩra thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ thayũ ũhotaga gũkorwo nĩ ũratoria storms iria iroka mũtũrĩre-inĩ waku. Ta rĩu hingo ĩrĩa Jesũ arĩ in the boat, nĩ ahotete gũkoma kũrĩ na storm, no tondũ thĩinĩ wake kwarĩ na thayũ. Thayũ nĩ ũndũ ũmwe wonanagia ũthamaki wa Ngai wĩ thĩinĩ waku. Na thayũ ũcio ti ta thayũ wa gũkũ thĩ, ti ũrĩa tũkoragwo tũgĩ-sign agreement cia peace gũkũ thĩ, aca. Thayũ ũrĩa ndĩramũhe ti ta thayũ wa gũkũ thĩ, Jesũ akiuga, nĩ thayũ umanaga matu-inĩ. Mbere, thayũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo nĩ ũhoro wa kwĩrirĩria righteousness, ũthingu. Ũkaigua thĩinĩ waku kũrĩ kĩndũ kĩranyotera, you are thirsty for righteousness. Arafu ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ gĩkeno. Ta kũrĩ mũndũ ũngĩona ena mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wake, mũndũ ũĩ Ngai, agakorwo nĩ agerete maũndũ maingĩ, no ũkamũũragia ũhotete atĩa. No nĩ tondũ thĩinĩ wake kwĩna gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na Roho Mũtheru. Rĩu njuge ũũ, o ta ũrĩa ngwarĩtie hau kabere ngauga, no twĩcirie maũndũ ma thĩ nĩmo matũheaga gĩkeno. Na nĩma, nĩ twendete mbeca, nĩ twendete indo cia thĩ, gũtwara gakari kega, ona gũkorwo twĩna tũmĩgũnda kũrĩa tũkiumĩte. Nĩ wega, icio nĩ njega mũno, ona gũkorwo na building ta ĩno njega, it's a blessing. Ndirauga atĩ hena thĩna. No ũthamaki wa Ngai tiguo, ũthamaki wa Ngai ndũroragwo na maũndũ macio. Ũthamaki wa Ngai ũroragwo na maũndũ maya, atĩ ti kũrĩa na kũnyua. Nĩguo Biblia yauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma. Ũthamaki wa Ngai nĩ hingo ĩrĩa Ngai akũhete thayũ, thayũ ũtarĩ wa kawaida. Atĩ ona hingo ĩrĩa ũrona ndũrĩ na gĩa kũrĩa, kana kwĩna mathĩna mũtũrĩre-inĩ waku, wĩna thayũ. Atĩ no ũthiĩ ona ũkorwo nĩ wa lose wĩra, no thĩinĩ waku ũgakoragwo wĩna thayũ. Ũgakorwo nĩ ũrathiĩra maũndũ maingĩ, no thĩinĩ waku kwĩna gĩkeno iria ciumanaga na Roho Mũtheru. Macio nĩmo maũndũ marĩa ma ũthamaki. Jesũ thĩinĩ waku, maũndũ macio nĩ akũheaga. Wĩtĩkĩrĩte Jesũ thĩinĩ wa ngoro yaku, maũndũ macio matatũ nĩ akũheaga. Tondũ ũthamaki wa Ngai ti kũrĩa na kũnyua, ti maũndũ ma gũkũ thĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Na rĩu ihiga rĩrĩ rĩnene hingo rĩokire rĩkĩmemenda mathamaki macio rĩ, rĩokire rĩkĩmemenda mathamaki marĩa twĩciragia nĩmo ũhotani. Tondũ nĩma mũndũ wĩna indo, mũndũ wĩna hinya,
Mũndũ wĩna maũndũ ma gũkũ thĩ nĩma, ithuĩ ũcio nĩ mũndũ ũrĩa tũraga kũrĩ we. Nĩ tondũ tũreciria ndĩna thĩna rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akũndeithia. No ũthamaki wa Ngai tiguo ũthiaga. Ũthamaki wa Ngai nĩ gũkorwo nĩ aciarĩtwo thĩinĩ waku. Na aciarwo thĩinĩ waku, ona kũhuana ũrĩa kũhuana, ona kũrĩ na COVID, ũrĩ na thayũ, ona kũrĩ na ndwari thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ũrĩ na gĩkeno. No ti gĩkeno kĩrĩa gĩũkaga na njĩra ya gũkũ thĩ, ti maũndũ ma gũkũ thĩ, no nĩ maũndũ marĩa mokaga na ũthamaki wa Jesũ, o ũrĩa aciarĩtwo thĩinĩ witũ. Mwathani agocwo. Jesũ nĩ aciarĩtwo thĩinĩ waku. Nĩ ũkoragwo na thayũ, nĩ ũkoragwo na kwĩrĩria horo wa ũthingu, nĩ ũkoragwo na gĩkeno. Maũndũ macio reke matũũre thĩinĩ waku, na matũũre manenehete thĩinĩ waku, nĩ tondũ ciathĩ nĩ igathira. No maũndũ maya Jesũ arakũhe nĩ magũtũũra tene na tene. Rekei tũrathimwo na irathimo cia gũkũ thĩ, tondũ cia gũkũ thĩ no njega, no kũrĩ kĩrĩa tũngĩrirĩria makĩria. Thayũ, gĩkeno thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Kũrathimwo, mũndũ kũrathimwo nũ? Atĩ Iburahĩmu arĩ mũrathime takĩ, no aikaraga hema-inĩ. Who is a blessed man? Ũmũthĩ tũngĩũrio, mũndũ mũrathime nĩ ũrĩa wĩna ngari ĩrĩa njega, kana wĩna mbeca iria nyingĩ, kana wĩna maũndũ manene, ploti nene, maũndũ maingĩ. Ũcio nĩwe tugaga, na mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Chris nĩ mũrathime tondũ ena maũndũ macio mothe. No mũndũ mũrathime thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, no. Who is a blessed man? Mũndũ kũrathimwo nũ? Biblia ĩkoiga mũndũ kũrathimwo nĩ ũrĩa woheirwo mehia make, na mahĩtia make macoka ma kũhumbĩrwo. Mũndũ kũrathimwo nũ? Are you blessed? Ũmũthĩ ona ngĩrĩkia, thiĩ ũkĩũragia, are you a blessed man? Are you a blessed woman? Mũndũ kũrathimwo ti maũndũ ma gũkũ thĩ. Mũndũ kũrathimwo nĩ ũrĩa woheirwo na mehia make magatuĩka ma kũhumbĩrwo. Iburahĩmu arĩ mũrathime. Ririkana Iburahĩmu gwatuĩkaga nĩwe warĩ mũndũ ũrĩa mũrathime mũno, no aikaraga hema-inĩ. Iburahĩmu ona ndarĩ na handũ hamwe ha gũikara, no Biblia ĩkauga arĩ mũndũ mũrathime mũno, gũtirĩ mũndũ mũrathime take. Na ũmenye Iburahĩmu arĩ mũrathime rĩ, atwaranaga na Loti atwarana na Iburahĩmu. Irathimo iria Iburahĩmu akoragwo nacio igoka kũrĩ we. Akerwo atĩrĩrĩ, cagũra kũrĩa ũkwenda. Loti agacagũra kũndũ kũrĩa kũnoru, kwĩna green, kũndũ kwĩna macani, nĩ nyendete tũmĩgũtũ twa macani. Agathiĩ kũu agaikara kũndũ kwega, nake Iburahĩmu agathiĩ kũ? Hũgũrũrũ-inĩ. No reke ngwĩre, kĩrathimo kĩa Iburahĩmu gĩtiarĩ kũrĩa atĩ onaga. Kĩrathimo kĩa Iburahĩmu kĩarĩ thĩinĩ wake. Ũngĩarorire Iburahĩmu angĩũka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũndũ ũcio tũingĩcie nĩ mũrathime, tondũ mũthenya ũyũ agũikaraga kwĩra na Ngai arauga tũthi kũ na kũ, tũthi Arizona kana tũthi kũndũ desert. No ndathiaga kũndũ kũu tondũ ndaramenya ũrĩa areka. No nĩ tondũ kĩrathimo gĩa Ngai kĩarĩ thĩinĩ wake rĩ, nĩ amenyaga ati niĩ na ndathi kũ kana kũ itarĩ kũ, ona ndauma Kenya itarĩ na kĩmwe, kĩrathimo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wakwa. Na mũndũ mũrathime, hallelujah, mũndũ mũrathime ũngĩkorwo ũkĩaria nake kana ona gũkorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ kanyu na mũrĩ athime, ona niĩ nduĩkaga mũrathime. Mwathani agocwo. No ti irathimo ici tũiragia ici tũrona kĩ kana gathuti kega kana aca. Mũndũ mũrathime akoragwo mũrathime nĩ Ngai na kĩrathimo kĩu thĩinĩ wake. Who is a blessed man? Praise the Lord. Mũndũ no ecirie ithuĩ tũthimaga mũrathime na maũndũ ma gũkũ thĩ, aca. Ngai ndaroraga. Na Ngai akiuga atĩ niĩ ndĩroraga maũndũ ma nja, ndĩroraga thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ. Agĩthiĩ gũcagũra Daudi, na Daudi arĩ kamwana karĩithagia. Mũndũ mũrathime nũ? Nĩ ũrĩa wĩna ũthamaki wa Ngai thĩinĩ wake. Ati ona ũngĩkorwo nĩ ũraikara hema, kana nĩ ũraikara ka apartment kanini ka 1 bedroom, kana nĩ ũraikaraga servant quarter kana tatu ũikaraga mũciĩ, mũndũ mũrathime nũ? Mũndũ mũrathime nĩ ũrĩa ũmenyanĩte na Ngai. Mwathani agocwo. Ona Iburahĩmu ũngĩacemanirie nake ndũngĩciria mũndũ ũyũ nĩ mũrathime. Ndarĩ na mwana mĩaka ĩrĩa aikarĩte. No mũndũ mũrathime tũngĩcokia gwĩciria nĩ mũndũ wĩna twana tũingĩ, ũcio nĩwe mũrathime. No Ngai augĩte Iburahĩmu nĩ mũrathime. Mwathani agocwo. Twĩ hamwe. Iburahĩmu aikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno atarĩ na mwana. No Biblia yaugĩte nĩ mũrathime. Tondũ wa thamaki wa Ngai thĩinĩ wake. Mũndũ mũrathime nũ? Who is a blessed man? Biblia nĩ yũragia kĩũria kĩu in the book of Psalm. Who is a blessed man? We mũrathime. Mam,
Mũndũ mũrathime no. Wa Skyline. Mũndũ mũrathime rĩ no. Waigua tũkiuga wa Skyline nginya mbathi iria moĩ ciĩtagwo Skyline njĩtĩkĩria mam njuge ũũ nĩwe wakoragwo nacio Skyline no mũtumia ũrĩa nĩoĩ mũndũ kũrathimwo no nĩ ararikana mbathi icio atĩ rĩmwe wa Skyline akũnjĩra niĩ nĩonete niĩ ndirĩ ndona mũndũ ũkuĩte mbeca na ikonia anacikua agĩcitwara kũrĩa bengi no ũmũthĩ no akwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndarona mbeca nyingĩ ndanacemania na anene ta President Kibaki ndanathaka golf no ũmũthĩ no akwĩre kũu ti kuo tu kũrathimwo nĩ tondũ hingo ndamwarĩria rĩ rĩu twaria ũhoro wa mbeca ciugo iria aranjarĩria ngamenya mũtumia ũcio nĩ mũrathime tondũ kũrathimwo ti maũndũ ma thĩ kũrathimwo nĩ ngoro yaku mũndũ kũrathimwo no reke ũthamaki wa Ngai ũikare thĩinĩ waku maũndũ maya monekaga thĩinĩ waku thayũ gĩkeno na ũthingu thĩinĩ wa roho mũtheru mwathani agocwo mũrĩ arathime Jesu nĩ mũciare thĩinĩ waku maũndũ macio nĩ magũkorwo magĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku wĩ mũndũ mũrathime ĩra mũndũ ũcio mũikaranĩtie wĩ mũrathime mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hallelujah ona ũkorwo gũikaire no ũtarĩ mũrathime mwarĩrie nĩ mũrathime kana araikara Hema kana araikara West End kana araikara South Side kana araikara no kaingĩ tugaga andũ a Mountain Brook nĩ warathime right tukariganĩrwo andũ ako rĩu kũu nĩkuo tũthiaga gũthũkũma kũu nĩkuo netiwaki ona itanyitaga tondũ kũu no nginya kũrora netiwaki ĩrĩa ĩtagwo atĩa tondũ kũu nĩkuo kũrathima mũndũ ũikara Mountain Brook aca ona ũngĩikara kũrĩa ũgũikara na Ngai akorwo nĩ arĩtie kĩrathimo thĩinĩ waku you are blessed hallelujah rekei tũkĩre nĩgetha tũrĩkie gĩthomo gĩake gĩa kĩroko nĩ ndĩrona twĩna mũtungatĩri Florence, is it? Yes, please. Can you close for us? Nĩgetha tũrĩkie gĩthomo gĩkĩ tũgĩthiĩ na kĩu kĩgetha ici mũrĩ arathime. Ona riũka thiĩ tu mũrĩ arathime. Wacemania na mũndũ ũcio agatuĩka blessed. Tondũ wĩ mũrathime. Hallelujah. Blessed ati ukarathimwo nginya mundu agukuhiriria uguo mama Esther toguo kuhiriria ithe wa Esther akarathimwo tukuhanagiriria amen Mwathani agocwo amen kwina hinya